Nĩ ndakũgeithia mũno makĩria, wĩ mwega? Thengiũ thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ mwega, Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe, ngagũcokeria ngatho mũno makĩria, nĩ gũkorwo nĩ woyaga ihinda rĩaku ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, Ngai arogũtongoria, akũgitĩre na akũmenyagĩrĩre mahinda me mothe. Na kũrĩ andũ arĩa ageni, karibuni sana, thengiũ mũno makĩria, nĩ gũkorwo atĩ ũrokire thĩiniĩ wa channel ĩno wĩbundithie Bibilia. Haha tũthomithagia Bibilia ya Gĩkũyũ, tũthomaga maandĩko matheru ma Ngai ũguo marĩ, niĩ Magdalene ndirĩ mũhunjia, ndirĩ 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 na ndĩ tu mwana wa Ngai, ndĩ tu o niĩ Magdalene, ngenda tu gũthoma kĩrĩkanĩro ũguo kĩandĩkĩtwo tu, ngatuĩka tu wa kwenda gũ share nawe, nĩgetha ũtuĩke wa kuona ũtheri, nĩgetha Ngai agũtongoragie, nĩgetha ndũkanacemanie na andũ arĩa mahenanagia, nĩgetha ũngĩgakorwo wĩ thĩiniĩ, ũngĩkanakorwo, nĩũĩ mũndũ nĩ ekoraga, no wĩkore wĩ handũ kwĩna mabundithanio matarĩ mega, na Ngai akorwo agũteithĩtie nĩ ũrĩ waigua kiugo gĩake handũ, roho nĩ aririkanagia mũndũ. So ndĩmĩthomaga tu towe tu ona niĩ mwenyewe Ngai atuĩke wa kũndeithia naniĩ ndikanaheneke. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Na ngakorwo atĩ nĩ njĩraga Ngai andehere andũ arĩa marabatara kiugo gĩake, andehere andũ arĩa marenda gũthoma Bibilia na Gĩkũyũ, na andũ arĩa marenda watu wenye wanatafuta Mungu. Nĩ hoyaga Ngai mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno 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 harĩa hothe mũrĩ, Ngai amũteithagie mahinda me mothe, amũhe roho ũcio wa kwenda gũthoma kiugo, tondũ Bibilia nĩ Ngai, yaani mambo ya Mungu nĩ Ngai ũteithagia mũndũ agakũhe nyota ĩyo ya kwenda kũmũmathia. Rĩmwe rĩmwe wĩ ta mũndũ ona nĩ ũiguaga rĩngĩ ona ndũrĩ na hinya wa kũhoya, but wera Ngai, Ngai ndeithia ndĩraigua ndĩ thĩ kĩmahoya, Ngai nĩ ateithagia mũndũ. The same case kwĩ Bible, wĩraga Ngai, Ngai ndeithia ona niĩ nduĩke wa gũthoma Bibilia ngũmenye, menye wendi waku na menye ũrĩa wendaga tũikare. Na rekei tũhoe nĩgetha tũthome ibuku rĩa Ndari 6, tũigue ũrĩa rĩgũtwĩra, nĩ rĩa andũ arĩa meyamũragĩra Ngai hĩndĩ ĩyo ya tene, metagwo Mnaziri, tũigue ũhoro wao. Rekei tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ ndakwambararia kĩroko kĩega baba, amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Mwathani, niĩ na mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩtheru, ndahoya ũtũtongorie, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere baba. Tuĩka tu wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Reke tu kiugo gĩkĩ gĩtũteithie Mwathani. Tũgĩgĩthoma kĩingĩre thĩinĩ witũ, gĩtuĩke gĩa gũcenjia mĩthiĩre na mĩikarĩre itũ Mwathani, na ũrĩa tuonaga maũndũ na ũrĩa twĩciragia baba. Reke hakiri citũ Mwathani ituĩkage cia gũtwarana nawe, na tũtuĩkage a gwĩthema mehia Mwathani, o tũgĩetagĩrĩra gũcoka kwa kerĩ kwa Jesu Kristo. Mwathani Ngai wakwa, ndahoera channel ĩno, ndamĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndahoya baba ũndehere andũ arĩa magũbatairie, andũ arĩa marenda gũkũmathia, andũ arĩa marenda gũkũmenya, na andũ arĩa marenda gũgũtungatĩra Mwathani. Ngai wakwa, harĩ andũ acio Mwathani matoĩ harĩa mekwambĩrĩria thĩinĩ wa kiugo gĩaku, andũ acio nĩo ndĩrenda tu ũmarehe Mwathani, nĩgetha matuĩke a kũmenya atĩ Ngai maũndũ marĩa waragia nĩ mahingaga, mamenye Ngai nĩ ũmendete, mamenye Ngai nĩma, mamenye, makũmenye na makũmenye na njĩra ya warie. Baba tuĩka kĩambĩrĩria gitũ, gwata kĩrĩkĩro gitũ. Ndathiũrũrũkĩria mũndũ ũyũ ũrona kiugo gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Harĩa hothe arĩthiaga baba agacemanagia na umithio, ũrathime wĩra wa moko make, ũngĩkorwo nĩ mũrwaru ũmũhonie, ũngĩkorwo ena thĩna aragera mũtũrĩre-inĩ wake ndarĩ thayũ, mũhe thayũ, tondũ we nĩwe ũheanaga thayũ. Mwathani ona niĩ ndongoria, hutia kanua gakwa na ikara rĩa mwaki njarie ciugo iria cibatiĩ, ndikarie matũhũhũ Ngai. Reke ndeithie ciana ciaku, ona niĩ Mwathani Ngai wakwa tuĩka wa kũndeithia na kũhũthĩra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndari 6. Ndari 6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, 'Mũndũ mũrũme kana mũndũ-wa-nja angĩenda kwĩhĩta mwĩhĩtwa wa mwanya ũrĩa ũrĩ mwĩhĩtwa wa kwĩyamũrĩra Jehova atuĩke Mũnaziri, no nginya atige kũnyua ndibei o na indo iria ingĩ ngagatu cia kũnyua, na ndakananyue thiki ĩthondeketwo kuuma kũrĩ ndibei, kana kĩndũ kĩngĩ kĩgagatu gĩa kũnyuuo. Ndakananyue maaĩ ma thabibũ, kana arĩe thabibũ, kana thabibũ iria nyũmithie. Hĩndĩ ĩrĩa yothe arĩkoragwo arĩ Mũnaziri, ndakanarĩe kĩndũ gĩa kuuma he mũthabibũ, irĩ mbegũ kana makoni. Ihinda rĩothe rĩa mwĩhĩtwa ũcio wa kwĩyamũrĩra, ndakanenjwo mũtwe. No nginya aikarage arĩ mũtheru o nginya ihinda rĩake rĩa kwĩyamũrĩra Jehova rĩthire. No nginya Areke njuĩrĩ cia mũtwe wake ikũre iraihe ihinda rĩu rĩothe eyamũrĩire Jehova. Ndakanakuhĩrĩrie kĩimba. O na ithe kana nyina kana mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina angĩkua, ndakanethaahie nĩ ũndũ wao, tondũ arĩ na rũũri rwa kwĩyamũrĩra Ngai mũtwe. Ihinda rĩothe rĩa kwĩyamũrĩra gwake, arĩkoragwo aamũrĩirwo Jehova. Mũndũ angĩkua gĩkuũ kĩa narua arĩ ho, naguo ũndũ ũcio ũthaahie njuĩrĩ ĩrĩa aamũrĩte, no nginya enjwo mũtwe mũthenya wake wa gũtherio, na nĩguo wa mũgwanja. Ningĩ mũthenya wa ĩnana no nginya atware ndirahũgĩ igĩrĩ kana tũtutuura twĩrĩ harĩ mũthĩnjĩri-Ngai hau itoonyero-inĩ rĩa Hema-ya-Gũtũnganwo. Nake mũthĩnjĩri-Ngai arute ĩmwe ĩtuĩke igongona rĩa kũhoroherio mehia, nayo ĩyo ĩngĩ ĩtuĩke nĩ iruta rĩa njino nĩguo ahoroherio nĩ ũndũ nĩehĩtie nĩgũkorwo arĩ hamwe na kĩimba. Mũthenya o ro ũcio no nginya aamũrĩre Jehova mũtwe wake rĩngĩ. No nginya eyamũrĩre Jehova ihinda rĩu rĩa kwĩyamũra, na no nginya arute gatutura arute gatũrũme ka mwaka ũmwe gatuĩke ka igongona rĩa mahĩtia. Mĩthenya ĩrĩa mĩhĩtũku mĩthenya ĩrĩa mĩhĩtũku ndĩgatarwo ndĩgũtarwo tondũ nĩathaahirio ihinda rĩrĩa eyamũrĩte. Na rĩrĩ, ũyũ nĩguo watho wa Mũnaziri ihinda rĩake rĩa kwĩyamũrĩra Ngai rĩathira: Nĩakenjwo itoonyero-inĩ rĩa Hema-ya-Gũtũnganwo. Hau nĩho akaarehe maruta make harĩ Jehova, namo nĩ: gatutura ka mwaka ũmwe gatarĩ gatũrũme ka mwaka ũmwe gatarĩ na kaũũgũ gatuĩke ka iruta rĩa njino, no rĩa njino, na kamwatĩ ka mwaka ũmwe karĩ igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndũrũme ĩmwe ĩtarĩ na kaũũgũ ĩrĩ iruta rĩa ũiguano. Hamwe na maruta ma mũtu na maruta ma kũnyuuo, na gĩkabũ kĩa mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimba, na keki cia mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta na tũmĩgate tũhũthũ tũhakĩtwo maguta. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩakaiga indo icio mbere ya Jehova na acooke arute igongona rĩa kũhoroheria mehia, o na iruta rĩa njino. Nĩakarehe gĩkabũ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na arute ndũrũme ĩyo ĩrĩ igongona rĩa ũiguano kũrĩ Jehova, hamwe na igongona rĩayo rĩa mũtu na rĩa mũtu na rĩa indo cia kũnyuuo. Ningĩ hau itoonyero-inĩ rĩa Hema-ya-Gũtũnganwo, Mũnaziri no nginya enjwo njuĩrĩ ĩrĩa aamũrĩte. Nĩakoya njuĩrĩ ĩyo na amĩikie mwaki-inĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ rwa kĩgongona rĩu rĩa ũiguano. Thuutha wa Mũnaziri ũcio kwenjwo njuĩrĩ yake ya kwĩyamũra, mũthĩnjĩri-Ngai nĩakoya kĩande gĩtherũkĩtio kĩa ndũrũme ĩyo, na keki na tũmĩgate tũrĩa tũhũthũ kuuma gĩkabũ-inĩ, cierĩ itarĩ ndawa ya kũimbia. Mũthĩnjĩri-Ngai acooke acithũngũthie mbere ya Jehova ituĩke igongona rĩa gũthũngũthio. Nĩ nyamũre na nĩ cia mũthĩnjĩri-Ngai. Hamwe na gĩthũri kĩrĩa gĩthũngũthĩtio o na kĩero kĩrĩa kĩrutĩtwo. Thuutha ũcio Mũnaziri no anyue ndibei. Ũcio nĩguo watho wa Mũnaziri ũrĩa watho wa Mũnaziri ũrĩa wĩhĩtaga kũrutĩra Jehova indo kũringana na ũrĩa eamũrĩte, hamwe na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe angĩhota kũruta. No nginya ahingie mwĩhĩtwa ũrĩa eehĩtire kũringana na watho wa Mũnaziri. Amen. Ngai akĩra okay. Kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri-Ngai. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Harũni na ariũ ake atĩrĩ, 'Ũũ nĩguo mũrĩrathimaga andũ a Isiraeli. Meragei atĩrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova Tirĩrĩra gĩthiithi gĩake, na akũhe thayũ. Nĩ ũndũ ũcio athĩnjĩri-Ngai nĩ marĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a Isiraeli, na niĩ nĩ ndĩrĩmarathimaga. Amen, amen, amen. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Na ciugo icio Ngai augire ciĩrwo ciana cia Isiraeli atĩ hingo ciothe na usiwahi ingia kwa kĩgongona kũndũ mũndũ arajisifu. No, ĩmu itũ nĩ gũcokia ngatho kwĩ Ngai. Koguo Ngai erire Musa, ĩra athĩnjĩri Ngai, like Mungu, like Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni na ariũ ake atĩrĩ, ũũ nĩguo mũrĩraga ciana cia Isiraeli, ũũ nĩguo mukisema ciugo ici nĩ ndĩrĩmarathimaga. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũmĩthikĩrĩria nginya mũico. Ngai akwende, agũtongorie, akũmenyerere na arathime wĩra wa moko maku nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.